Mambura ma mirongo iri na kere ma mahoya ma kibũrũri na maria matabanagio mwaka ni mbunge ya bũrũri marutire mweke kuri mutongoria wa bũrũri William Ruto gucunga muhera kuri mbeũ njithi ya mumo wa Gen Z kurumirira mitangiko minene iria matungirio ni maabitha urangiri mieri minini mihituku hindi ya mirurungano iria yagumiire bũrũri muingi wothe ukimenereria thirikari kumana na kwambatira kwa garama ya muturire. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. Kwa ihinda mbeũ njithi makoretwo muhari wa mbere kuruta mahitia na kumenereria utongoria wa President Ruto kumana na gukorwo gicungiriria kwambatira kwa garama ya muturire igaturuka uhoro ri mirurungano minene iria yagumiire bũrũri muingi ukimenereria watho wa kigina wa mwaka muhituku wa 2024. No indi macokio ma thirikari kumana na mirurungano ino yari mbara nditu kuri uria wothe wagwirirwo ni maabitha borithi kugurario ũru na angĩ makĩhũrwo rithathi nginya gũkua gwikio ngono kũnyitwo mĩgwate kwa mbeũ njithi aya hamwe na mangĩ gũkũrutwo akĩũria kuoherwo kumana na maya mothe. I want to ask us as a nation, as a people, to work together, to do less of finding fault and to do more of building bridges that can make us even a greater nation. Akihinyĩrĩria bata wa gũthingatithia ũiguano, President agwetire ikinya rĩrĩa tacokirie rĩa kwaranĩria na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩguo kũmba thirikari ya ũrũmwe. Akiuga ĩno nĩyo njĩra hũthũ na ya naihenya ya kũrehe bũrũri wothe hamwe mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrirwo ritũ nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki. I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more people, more citizens, more into one ecosystem that we can plan together, we can work together for the greater good of our nation. That perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully, listen to them, and where we go wrong, there's no harm in acknowledging that we've not treated them maybe the way they expected us. Kindiki akihinyĩrĩria bata wa gũthikĩrĩria mbeũ njithi aya handũ-inĩ ha kũmateanĩria moririo na gũtĩa watho na atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ cia wathani. We respectively request our children also to realize that there is a role we can play, not necessarily in terms of science and all the beautiful things they know from the internet, but a few tips here and there that could make their otherwise powerful lives even more powerful going forward. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ acungire mũhera kũrĩ bũrũri wa Tanzania na Uganda kumana na ũng'ethanĩri ũrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ mbeũ njithi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Akiuga harĩ bata kũmba ũrata na mabũrũri marĩa tũriganĩtie itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ahũthĩrĩte mambura ma 22 ma mahoya ma kĩbũrũri kũhinyĩrĩria bata wa ũiguano na wohanĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ nginya atacoketie ikinya rĩa gũcunga mũhera kuma mabũrũri tũriganĩtie kumana na ngucanio yothe ĩngĩkorwo ĩyumĩrĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo MUHERA wa Gunya.